mathaa mana mako igua wega ithaa ria mbere tuigue cai naguo kana ni wongereirwo cinnamon kana ni hibiscus kana wena mint kana wena rosemary ithaa riri ringi twitambũrũkie na mũthikabu Kaimbaga 1 Zebu 1 T-Master 2 Priesthood 1 Incoming Archbishop 1 Retired 1 Son of the top single mother Wangari Son of a single mother Eish Omothe ni tukuhorwo therapy ni the one and only my friend Baba Getahi Baba Lindsay Bwanake Senator mothe ni make mundu umwe the goat ndari ararikia the goat aigada kanandikirwo theology riu tukamuhea maritwa macio riu aramaigua yes muthuri mwega muno kuma kuria Nyandarua his grace our Lord Bishop his eminence JJ Daktari JJ Maina Wangari atakuwa huku na ni agukorwo agituhe maingi megie nature is independent how to accept nature avugu gaka ni guthingirora kuria kungi no we menya tuhi nature-ini whatever that means Daktari ni agukorwo agiuka mathaa macio na akorwo agitutigira irathimo cia Ngai nie jetagwo Baby Top and karibu sana wone kana wone jeta Baby T ni gukena yes na nigeto chef gathemo the team master Maito ni ukoina Ngai Kenya thage kireke ofiririke reke kionwo Maito wakia ikigithanagia atia cia kwanyu wakia maito nie ni ngukwira wakia maito nie ndi maito Asha good morning maito is mom yes na ni jokia wakia mwana asa wakia riri tago wakia wakia iyo mwira wakia mwana nani wakia fafa wakia wa nani kaucokeria wakia mwana wakia maito ni maito gatutigana na icio to ndiragwitikia ni serious ni uraire wega nie ni ndaire wega fio ni uguciribira yes please uguciribire before I tell you yesterday Wangui wa Dirago was live on Facebook for the first time. Yes. Niko na chai na ni bagara. Na Stacy wesiribire. Thondeka nguo. Shika vizuri. Wajakoya inaachilia ushike vizuri. Nimeshika vizuri. Alright. Niko sawa, mnanisikia? So right. Haya. In 4 1, 2, 3 kamata Dira leo nile agenia Teresi Erato paparizo ado marameta paparazi ne palazzo no ne palazzo pants yes. Very beautiful paparizo ne mararori no ne ure mushifi wohagero hau Nakai isi cikiragwo na YouTube isi YouTube haria rigo ukaharukia cina tutorial no mundu tangikira akorwo nduri tucunya mari Nekwa kwenyitirira no dirona for example mama mama deko muruta ore agereire you're looking very good thank you so much and you too jeshi negenu and you too yeah te amagutore no nyue you look demure nderirwo ni manyari ati ungigate amaguta ndukerwo thengio ni mundu ukaria no kanyua yes A very good morning. You're looking very demure. Is that the right word? Yes. Yeah, demure. Na maso kama kauga 14 supu. Dressed by Josephine Olile.
Uniwolile. Iya no. Aciri ati down rain. Na ucagũrire nyamũ ĩyo ĩkĩrĩ thaka mũno. Cire nĩ gĩkĩngĩ kana igĩrĩ ndirĩ ndĩroria wega no mbiru ĩrĩa ndĩrĩgũthwo. Beba nayo. A very good morning and good to see you. Good to see you too. Fast Mogeni. Are you ready for the show? Yes. And for Kaimbaga one? Yes, we are. No, sawa. Yes, we are. I love your bling bling. Yes. Ira nĩ ũrahũrĩire wĩna ndeto nyingĩ mũno. Ndĩna kĩeha ngoro. Wĩna kĩeha ngoro. Ndĩ mũmaku. Ũkĩnjũria kana nĩ ona nĩ ndĩmũtũmĩre. Nĩ ndoragia kana we nĩũrandĩkĩirwo ndũmĩrĩri ndĩrandĩkĩirwo ũtukũ. Ndakiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndinona toro, ndakiuga ngũrie, ndaigua ndũrĩ mwandĩkĩre. Karĩ oni njage kĩũmbĩrĩre. Ũhoro ũyũ ũrandĩkĩirwo nĩ ũndũ wa kĩ? Ndandĩkĩirwo ira rĩ, tũrarĩ na movie. Thenema ĩretagwo The Hard Targets. Na thenema ĩno ti nĩ mũthondeki. We nĩwe team master. Niĩ no team master. Ũkareherwo. Gũcokanĩrĩria nĩgetha mũikari anyite ũrĩa bũrũri ũraikara. Ũrĩa hunjia mahunjagia ũhoro wa Ngai. Matiarĩ kuo no mahunjagia. Ũkanyitithania verse kuma Genesis, Revelation, ũgacirehe gatuĩka story. Ndĩrerwo it's only funny today, but one day. Ndakĩũria atĩrĩrĩ baba. Ndĩndokĩra ha. Rĩu niĩ ndingĩkĩandĩkĩrwo ndũĩ niĩ ndinyua cai. Cai nĩ wa gathemba. Nĩ njiguaga mũndũ akiuga atĩ wakĩrũmba na cai ũcio wake niĩ ndinyua cai. Niĩ njetereire therapist ndĩmũhũnge. Niĩ nĩ cai heagwo. Na niĩ ũcio nĩguo thondeka nĩguo ũndũragia. Nĩguo ũratũmire ũheo salary appraisal. Niĩ cai nĩguo nyuaga na ndirĩ ndathi kwa mũndũ. O koguo ndĩrona nĩ nyandĩkĩrwo. Ũyũ na nĩguo athekaga na tũmathara we nĩ arandĩkĩirwo. Gwĩciria ndũmĩrĩri ĩno nĩ itũ ithuothe. Aca. Mũndũ ena namba yake. Akwa nĩ ũke. Nĩ mĩetereire. Nĩ nyenda mũndũ ũroka. Nĩthiaga. Leta. Ndehera. Utanipata hapa. Nikiwa nimevaa dera. Yes. Bila kitu kingine ndani. Message ĩno rĩ. Ndĩrarĩ ko yakwa. Nona arĩa marĩtie nao thimũ-inĩ. Nĩangererĩte. Na mũrekereria wa video ĩyo. Nĩo mangĩrera, gũri ndagĩũkĩra ha. Ũmĩrĩrie ta rĩa gakima ga Spencer. Reke ndĩrĩa gakima ga Spencer nyũmie nda. Joke njeke sit-ups. Good morning. Let us Spencer bwana. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer wenda ngima njega ngima ũkũrĩa ũmepa nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Wona wathi harĩa nduka-inĩ ndũgetie ngima o yothe. Ndũgetie mũtu o wothe etia mũtu wa ngima wa Spencer. Ũyũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũyũ nĩ mũtu wĩ raithi mũno kũruga na nĩ mũtu wĩ cama mũno. Na wĩna minerals na nutrients. Njĩra kĩrĩa ũrathekia ndĩanĩrie na Spencer. Ndĩranjĩraga atĩ unagĩra harĩa hekĩte atĩa. Unagĩra harĩa ũthũ. Rũĩ runagĩra harĩa haũthũ. Mũndũ aronyondĩkĩra nginya hai. Ikwenda ngeithi, kwenda ngoma. Mũndũ arogeria thimũ yakwa. Nginya ngeithi, baya ndikwenda ngoma. Wikĩra ndĩranunga mbara. I mean those days. Ona niĩ ngabu yakwa ndĩranjĩra. Takia salamu ya mtu ya matakataka. Kmart Supermarkets. I know you're ready for super terrific therapy. Yes, being a Tuesday. With the therapist himself. Lakini hiyo bere. Aya. Kũigua wega. Yes. Rĩu niĩ ndokerio nĩ maurĩ. Ndinacoka kuona rĩngĩ. Message ũgĩtũmĩrwo gatagatĩ ga ũtukũ nĩ mũndũ ũcio nĩagiĩkĩte. Gaigũra mũkamĩthoma na mama.
ndauga ndi ndiko makione maundu mathe maguthira gutiri ugatura thino ta ihiga kaniko nini atio matwarire kwa les takire nie ndari kabiti wathie riu kuharahara ni ndathie kuharahara njikarite hau ri ndirona story rangenirie muno hena Italian neurosurgeon for the first time ni rangenirie muno tondu undu uri areka ri no nyende wambie guku bururi-ini ni turorio agikorwo mundu no erutire neurosurgeon ucio areka uguo no arute mutwe wa mundu wi muoyo ekire mutwe-ini wa ekire mwiri-ini wa mundu wahurukire na mwiri ucio urute wira jamba ti jamba guku bururi-ini arariukia andu ukiria kora ndariukia we ukadonate mwiri waku no ria mundu agithi kuhuruka uga ndadonate mwiri mutwe ukarutwo he mundu wi muoyo mundu nagetio nake ni mwiri wake mutwe ucio kaneo mwiri wa mundu ucio ungi guku Kenya Kai. Serious neurosurgeon wa Italian riu arauga andu madonate no mungienda thie hau ni hohorori nye mwena mundu mungienda orometwo ni guikarania wega na ruriri hau ni hohorori muretio listi no ucio no aneni mutwe ndari mwiri ti mwega ikare ore nyuma nake nda change mind mundu mungiethera mwiri mwega no mutwe wake nduko wi sawa anyway he andu ni mathomire acio na Italian surgeon riu tugethie na mbere nigetha muthimo kionaga uria tuguteithika ri tuone riu mitwe eno turetha ri kuratuika ng'ombe Mount Kenya ndiko huna irahuna ngai ngoko itirekagia thiko ici getomi thirikari ni yaingiririe heho ataru matura Mount Kenya na helicopter and they are flying solo itomet acio nerigeji mwenyewe araria kuria auga kindiki ni ingiririe heho nduraga iguru ate helicopter kuria Mount Kenya thina sara rũcinĩ ng'ombe ciaigua kaigua ng'ombe nĩ yahitha iria o munyoro yaroneha maju ndarakinyirio report ni marasikiza ground rĩu inyuĩ nĩ nyũmba gũtwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wa Itarĩ athondeke ũ tũrĩ hau tũgĩcũrania rĩ mũnene wa bũrũri nake araria mũnogete mũno rĩu niĩ ngĩciria nĩgetha ndia gwĩciria ũhoro wa maũndũ mau ma message nĩ mũndũ ndagwĩka ũndũ ũngĩ ndũkarakare distraction ndũgacokie ngĩ-distracta rĩ ndĩrakorera mũnene wa bũrũri akĩaria arauga ena ũrũme ta ũrĩa warĩ wa Jomo Kenyatta ũrũme nĩ oroiga kana nĩ kũganwo rĩu nĩ arambire kuga we o nĩ ũrenja arauga ena ũrũme ta ũrĩa warĩ wa Jomo nĩ ũroiga nĩ ũrenja rĩu kwĩenja ũrũme ena ta ũrĩa warĩ wa Jomo gwakinya nĩ ũgĩ ũgĩ ena ũrĩa wa Moi gĩthomo gĩthomo ena gĩa Kĩbakĩ ngire tondu rĩu nyũmba itũ tũtienja igoti rĩu gũtiana ũrĩa andũ ngimira yao mekaga mĩbango nĩ ĩrĩ ya Uhuru mũrebi kararĩagĩre aracoka arauga we nĩwe mũndũ wa mbere gwatha bũrũri erĩ gĩtarĩ doctor ona ndagĩtarĩ magĩthondekaga andũ na magakua waigua makanika athondekete mũndũ agatũra muoyo
You're a doctor is fine. No, na aria maraingira kuria makiruto drip. Urarigwa mundu urekirwo drip ni makanika. Gotire. Okay. Ona muremi gotire. Hea. Rĩu nĩguo andũ marorania rĩrĩ. Andũ maracoka haha makauga ũgĩ nĩ ũrĩa warĩ wa Moi. Nĩhũra bobo. Ndakĩhũra mũno. Ngai. Nĩ ũraiga? Arauga ũgĩ haha nĩho andũ makwamĩte. Ũgĩ. Ũrũme wa Jomo nĩ tiki. Gĩthomo gĩa Kibaki nĩ tiki. Mĩbango ya Uhuru nĩ tiki. Yake we mwenyewe nĩkĩ? Rĩu nĩguo andũ maroria thĩrĩ haha ha ũgĩ wa Moi rĩ. Haha hena gatithio. Haha ciĩranĩro rĩ. Au nĩ ta Haruto. Atũkĩtie ũ. Atũkĩtie Ruto. Au nĩwe mũtheri. Au ndakaigĩrĩre mũndũ. Hau nĩwe wĩtũkĩtie. Mũtheri, bouncing baby boy. Gaka mũhana nginya matũ. Gacomo. Na magakĩmwĩra rĩrĩ. Au no ũrĩa wangenia nĩ mĩbango. Mĩbango ya Kababa Kaisa Weli nĩ top. Mĩbango nĩwe nayo. Na maigire nĩ mũbango resi. Makiuga rekei gakatumbũke. Tigai gũkarerera nĩ rũgendo gathiĩte. Rekei athuri gakahurũke. Kamwana. Kaiga nyago yarĩ iria yakuaĩ. Ũmbaitũ. Wauga ciĩranĩro. Kamwana gagĩkĩra harĩa gĩtagwo Craywax. Onako kaiyana wa Karure. Agĩthiĩ Isaweli. Aikinya thetarĩ. Nyama kai maya ndenda kũmũigua. Mararerera kĩoro. Atwaranaga hapa kwa hapa. Na mwanake ũretwo kĩrĩa wa Sicilia. Na wa Sicilia rĩ. Wa Karure. Rũkongo. Nĩmoiga. Marauga atĩrĩrĩ atĩ mĩbango hau nĩho. Enda kũmenya wega rĩ. Ciĩranĩro ahana ũrĩ. Cio nĩwe mũtheri matũna. Agũre gĩcicio. Matũna. Mũndũ ũrĩa gũkora gĩcicio-inĩ. Nĩwe mũtheri. Aroria atĩrĩrĩ. Ha mĩbango. Arauga ũrũme. Ũrĩa akoragwo naguo nĩ wa mũthee Jomo. Ũgĩ. Ndamũkoreire. Wa mau akumĩra mũtitũ. Ona kerekere nyaga itungati. Ona kerekere nyaga itungati. Ũrũme nĩ Jomo. Ũgĩ wa mĩaka 25 ya gwatha bũrũri ũyũ nĩ wa Moi. Baba mtukufu. Icio ndiraria. Ndĩrenda skip next. Gĩthomo nĩ gĩa Kibaki. At least tũhe hau. Gĩthomo nĩ gĩa Kibaki. Mĩbango nĩ ya Uhunyi. Haya tambanjĩria na wa mbere nĩ Jomo. Ũrũme nĩ wa Jomo. Wa gatatũ nĩ Kibaki. Na Uhuru. Andũ akĩona nyũmba itũ tũrĩ o mbere. Agĩkorwo thondekete out of 4 we are 3. Nĩ ithuĩ 3:1 we are okay. Hau twĩ mbere. No mĩbango. Mĩbango. Ya Kababa. Mĩbango nĩ ya Kababa. Na gabangaga ke double. Double black. Kaisi nĩ thĩ igĩrĩ. Andũ magacoka ho makaruta rĩrĩ. Aya. Makarutaga video keho. Ugaibu. Haya. Magacoka maithori butu itikagwe. Magacoka oho makaruta rĩrĩ. Ga video arĩtie. Opposition. Hĩndĩ ya mũgathe wa kana. Maguta rĩ. TZ rĩ. Ingĩkorwo tena maguta mena raithi gũtũkĩra na magerageria gwitũ.
ingikora nikiu nikiuria uritie mamwira ru ecokerie Tanzania ri maguta mangigia atia raithi na mageragerio Kenya mageragerio Uganda atondo theci mena goro biũ ri Yamada aero munene oya no na kiuria kiria woritie akiangiuria kiu ni ngiathakira no ni ndikoragwo tokotok kau ni ngiathakira ni kuguthakira thutha mohoro ni kuguthakira athakira riu akenjathe maguta maria wendetie raithi kuingira kwaria wija ni kwega muno amba urute nguo ithambe uigue uria guthiaga ari maranjira ati guku head tene ya mkarabati chana na rafiki yangu mkarabati asiguzwe na mtu sio president urauga ndakahutio mkarabati na kuratwikire abunge a Tanzania aria maraugire biashara Tanzania andu a Kenya mathamio riu kuratwikire maundu mau macenjio riu andu marauga abunge acio ri mathoma na mkarabati ndamugweta wakima magiuga ati akenya maingatwo Tanzania ati matikendie thubu Tanzania na nio marendia kahua guku na kerea na bebe na thogithi nio mendagia guku maraiga andu aitu maingatwo eni kwa tuiketa gutire biashara 15 15 types of business Tanzania mundu ta wa mukawa oko ni foreigner atunywo license wira ucio rutagwo ne wa Tanzania nao guku riu tiguo mathie bunge ri ya kwao na ya guku ri mararia kuratuika ihi manina macira mariku ni mubungu wa kura ugite riu arero ati ni ya guku mathoma kirathi kimwe na mkarabati ungiciria atia uguo atia na nginya mathai maria maingi guku ni makwao thakira kaundu gie mohoro ni wega video ka enda ka maguta atiroka K24 ni maratwirorera hi K24 mumelipwa K24 zenyu zimeingia zetu bado uko first floor we love you K24 ni arihe we mare ho magiraga pizza Jetagwo Mwaura wa Jiko. Mwaura wa Jiko. Yes, Glado. Toto ragika tizi ya kwenda Wima Fest. Ya hatirio doge. Kou no muhaka tukagwa kuo ta ba. Twaje guthima nguo matwire fundi ni uriku fundi ni uriku uratwarana na igongona riwe. Uratwarana na igongona. Thimu no uriku hetwo thimu Tuheo thimu ni anake acio. Itimweri 23. Yes. Na nĩ kũrĩa Mount Kenya kana MKU Pavilion. Yes. Thika. Ile barabara ni kama unaenda inaitangwa Garissa. Garissa Road, yes. Wahituka Makongeni. O hau mbere. Very good. Mũndũ gwĩtwo Wanjikũ nĩ ũramenyire ũrĩa tũrarĩha? Star 9. No, it should be 8 something. Nĩ ũgũbutwo wĩra. Ti master ni star 8 20 something star 54 hash. Ni star 826 star 54 hash. You see even no giri we urauga ni 950. Ndurenda anake maugime. Ngone ta hena 9 handu. Nĩ kuonete mũno. Ona ira nĩ ũronete biũ. Star 826 star 54 hash. Okay, star 826 star 54 hash. Star 826 star 54 hash tigiti ucio na tugukorwo tukimuhe tigiti twakuhiririe tuona line up uria ikaire na ni 1500 regular 3000 VIP na ni marena vendors maraikara kuu kiharo-ini tika matokererwo nginya handu tugacunga wena gwa kinywaji jeshi yori sakula jeshi ni njui ni bangite no nginya matobange ndiramorege nginya
No nedo. Oma woigĩrĩrĩku no shaba. Hata sisi tuko wima no toko yayo. No toko ya. No nginya tumiongerere. Matake mekete customer etagote customization. Madire marame patent. Oh, ne patent. Metabone akameme kayo kamo igeni ni secretary general. Etago secretary board. Ara ya board ni yoge. When we board chair. Board matron. Where we fry board. Nije tawa board matron washa jamoka na tume kuja. Na tuko wima. No tuko maya tugeka wima 4.0. Shy edition. Moto kama pasi. Tuko yasio ile tumagirwo huko. Ona kodi tukendagio neno. Eno yao. Ni akire ya kambuni iyo. Turiaga nginya ya dibu. Ni tukendia star 826 star 54 hash. Yes. Eni. No kuongerera tu yo ni 54. Tugaikara nayo. No yo tukoya. Tukamera none le mwete ngoni. Ucoke wethe na ucoke wethe daf. Dafu wa poster. Hado ha gwitwo board chair. Poster ni daf. MC uria wao, eta MC Kororia. MC uria wa guchocho uguo. Uria. Eho. Oyo Kororia TV. Murio hamwe. Etago MC Mohio. Boza, etago Boza, Diabo. Wagoi watirago duge. MC Fernandes. MC ushune wachocha gameni. Fernandes yale CEO. Kaiwe stesi umenyire u. Nani Amerika maku aya. Soza, Boza, Oza. Ndari ganero. Osio. Era tu yeginya ya. Etago rere Olano. Olano. Newe. Mundu akwandikagira. Akegaithike. Oyo muno. Ni tugakorwo na 20 rand of this month. Yes. Haya ni wiki igiri. Tugathie tukarekodi uria maroiga tugacenjania tugekira chai-ini gakinya tene muno thinacara tugakorwo kuu muthikabu akinyate heading to landing. Haya ndurihe biru na ire ku nyuma na mucio tukwenda guthikiriria uri ukona kumuigua atombe turihange biru tuone kana ni gukorwo reception sawa wenda ndihere ku Spencer. Tore ngima. Oi ngima, turauga ni ngima ya mutu wa Spencer. Wewe tu sio MC gogo wetu ni Ozambe. Omutatea. Olano. One kuri gogo. Kuri gogo. Atawa MC gogo. Ni gogo. Ndukauge gogo. Gogo ti njega. Ya sauti njega ya kwa MC ndimuonaga kuria Summertide. Ona ndarari maju. Ni top. Wetu eta Olano. Goni ni atwandikire ni ungimenya MC ucio. Hype master. Very top. I tell you, kisikia top. Top. Ugali ni Spencer. MC Wolano watu akuria uria ngima ya Spencer. Nigetha wakora na hinya wa gutukenia. Nigetha wakora na hinya wa gutucanjamura na gutu keep on toes. Iwathie duka-ini o yothe hakuhi nawe supermarket, mutu mwega ni mutu wa ngima wa Spencer. Uronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe, thogora ni top, yani thogora ni mwega piu na mutu ni premium for me and you. Wewe na mukawa ukirugira andu aku marugire ngima ya mutu wa Spencer. Very good. Wewe ambaye uko na wholesaler, make sure umeweka unga ya wholesale. Weka unga ya Spencer pale ndani. Usikia zile mbuzi zinaongozwa na daktari. Mwita Hosela. Ama mimi nibadilishe kichwa. Wero kamu. Hi sweetie. Call Oba. Hi sweetie. Hi who? Hi sweetie. Adrere.
Hey, top. You are top. You are just top. No need that to okay, what really. Hi, sweetie. Call Harrison Huntington. Did I but this is your Ella Stacy? Hi, sweetie. Call Huntington. Call Ole Matope. Ole Matope ne arega. Yo que tenga mañana de dimo. Akuheta ngere gamuite. Let happen. Ole gone de let us. Yo que señora la sweetie. No, there is high Siri. Oh, ne Siri. Nitaigu hi sweetie. Kama na geta yaku. Todo yakwa damira jira haro again. It is good to hear from you. What can I do for you? Hi sweetie, call wa Kiruba. Siri ni iPhone. Oh, the iPhone. Ona no genere kanyamu ndio getagwo. Getagwo bricks. Oh, ne Siri. Muthikabu erehire. Jesus Christ. Tũrambirwe game. Tuthi turabanga nyumba. Ngai. Wĩ mwega